nokire kuiye aciari na makeria aria matari na hinya wa kuingiria arutwo wao kirathi kia grade ya 10 kana senior school ni marahoya ikundi kiumbe na atongoria aria marugamagirira kigina kia basari gukirekereria tene niguo mahurwo njeki ya guthomithia arutwo wao. Ati ona budget igithi guthondekwo, budget ya mbere ya capitation kana ya githomo igakorwo niyo ya mbere, igakorwo ikinya cukuru ya mbere. Tuna tha ici maundu maria marakorwo magikiheo priority ni maundu matari na kuria kuri, no ni turahoya mbeca cia githomo cigakorwo cikirekagiririo ati cukuru cikiuga ni kuhingurwo tondu kalenda ya githomo ikorwo ithondeketwo mwaka mugima. Ni maramenya thukuru cia gukorwo cikihingurwo mande, mbeca cia gukorwo cikuo na maundu mau. Kuo ni akirekereria na kuheana ceki kuri arutwo makiria ma 50 a kuma family iria itari na uhoti kuma kaunti-ini ya Kiambu, wakiri Phyllis Wangui oritie thirikari guthondeka mubango wa marihi ma githomo niguo kwaura aciari murigo wa guthomithia ciana ciao. Mkikuwa single musitupe watoto mung'ang'ane nao, si ndio? Koguo tugoka na scholarship ya guteithia ciana iria cirathie transitioning kumahe scholarship ya kuhotithia aciari mahote gutwara ciana ciao cukuru. No mothe twaheana scholarship nyingi hari county eno ya Kiambu kuma different wards. Twageria kunyita mwana o ward, twageria twakorwo na ward almost 30 wards. Twaheana scholarships worth $500,000 shillings kuri ciana iria twahota kucinengera umuthe, na ciana icio ri kuma ciana iria cirathi C1, iria cirathi C2 na iria cirathi day school. Riri arutwo maraingira kirathi giki kia grade ya 10, aciari makoretwo magitetio ni uria thirikari irahuthiriria na kuhinga matu mibango ya githomo ikimenererio na kumurikwo. Riu ministry ya githomo ikiuhwo kugucia thogithi na kurunga mitaratara na mibango ya marihi ma cukuru. Na atongoria aria angi matarutere basari ciao na ihenya, ciana itiga ikare micii niguo etha ciana ihote guthie thukuru. O mutongoria angihota kuheana basari yake, mwana akona basari ya atongoria ria tatu, mwana ucio ndangihota gukorwo ateguthie thukuru ni eguthie thukuru. Aciari maratetio ni indo nyingi iria iretio macukuru-ini maya arutwo makiingira kirathi giki, no makahoya thirikari kurekereria kigina kiria iheaga arutwo o mwaka gitegucerithirio gia capitation. Koguo allocation ya budget haria githomo turera thirikari eno mallocate mbeca njega muno, tutikakoragwo ati allocation capitation ndiraheano kana neroka eka delay kana ni turenda ku reduce capitation. Uhoro ucio tutingitikira tondu uhoro wa education okorwo Kenya ni rathi gutwika first world country, education needs to be free and available to all children. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.